Hallelujah. Amen. God is good. All the time. God is good and that is nature. Wow. Gumo gavana giteo. Guthera. Ikarathirathi munenge. Ngai ni akwendete muno. Amen. He tofauti ya inyuĩ nawe. Amen. Ndĩrenda kwaria ũhoro waku. Amen. Ngai ni akwendete muno. Amen. Oh, hallelujah. Amen. Na pole tugatiri witũ ni kwĩrehe. Ndona mũkũnengera gwĩkĩa. Ndagwa ndĩrehe. Kana ndeka ũru. Yesu amwĩke wega. Ngai ni ahonagia andũ ake. Amen. Na mweri wa 11 ni mweri wa magongona. Amen. Agoci Jehova Ngai. Amen. Kuringana ũrĩa kũhiana na mathaa macio ngwĩhoka ndarũgamio nĩ roho wa Ngai. Na hĩndĩ ya mĩkore ndũ megũthima wĩra 11 tũcie tu mathaa ma manini. Amen. Agoci Jehova Ngai. Amen. Na nĩ wega tungatĩri kuringana ũrĩa mwathi na mbere ndacokia ngatho nginya-ini. Gwetagĩrĩra tu andũ acio mauma gĩkaro kĩrĩa kĩa bara ndigatungate kana ndũgame ciana ciakwa cinja rĩu koguo Ngai wa mũrathime. Hallelujah. Ũngĩigua atĩa wĩrutĩire mũthenya na kĩrĩa gĩothe wĩna kĩo ũgacoka igua nĩ arũgamire na arĩkia kĩndũ kĩa mbere mũndũ ambaga kũũria Ngai nĩ harĩ kũhĩtĩtie no nĩ wega tondũ nake Ngai ekuingira handu roho wake ni tukawa guthiithana ka kuiguira ngoro icio tha. Hallelujah. Amen. Undu wothe wikana na gitu tutiwe tokorwo ngari ya rugamio hau Ngai akigitira maundu mangi mabangitwo koguo acio the mauma githaka-ini Ngai amarathime. Nitukuhoya to ni thari garia mahoya na before tuhoe acio mauma githaka-ini ni wega na aria tumana gukiuthe twigwatanwo mutungatiri witu apostle witu twendete na chiaride witu twenda igoro giki na ashirika guku ni njui mutire wiru na he mutubangire maundu mega twambe tunyiti andu acio geni akorwo ni kuri karia akorwo ni kuri nduma andu amambe marie na manyue. Hallelujah. Kudugu kule andu mamenyerire heho na kwi mundu tari wamenyera koguo ni ngwihoya ihinda ri narĩo wadada guku matunyitio ũgeni naguo Ngai wa mwatũrathime. DJ ndukihe rwĩmbo twatiri andu manyitwo ũgeni Ngai wa mwamũrathime. Karibu Charity. Agosho Ngai. Ndungata ya Ngai.